Wonjoria wa mabũrũri maya merĩ ũkoretwo ũkĩambatĩria ikĩro o mwaka makiria harĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku, kũrĩa mwaka mũhĩtũku indo cia mũigana wa ciringi bilioni 390 ciagũrirwo kuma China nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ. The development of the country in the next 4 years it will be dictated by focusing on the big four which have been outlined by the president as his key agenda. Kũringana na nyitire kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ũnyitanĩri gatagatĩ ga Kenya na China no gũthiĩ na mbere kwa ndandũrwo makiria harĩ itugi 4 iria thirikari ĩranĩire kũmũrĩka, iria ciuikaine ta big four. We need to work together, but to work together we need a vision. We had a vision. The vision is from 2 presidents. We shall be building at least 500,000 houses. That's our target. And our upper target is actually to have 1 million houses. When that is done, we shall have spent about 2.6 trillion shillings. Kũngĩna kuo rũhonge rwa Kenya Ports Authority nĩ rũgathĩrĩirie ũgacĩru wa mũigana wa mĩrigo ĩrĩa ĩrakuo kũhĩtũkĩra reri ya kĩrĩu ya SGR kuma kũrugũrio kwayo mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro gĩkĩ Catherine Muturi, mwĩhoko mũnene nĩ atĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, itanya inene nĩ kuongerera namba ya thabarĩ cia mũgithi wa SGR nginyagia 6 harĩ o mũthenya. We intend that by the end of the year that we are doing 40% of what comes in through the port of Mombasa being evacuated by rail. Na mũthia thutha wa kũhingwo kwa nduka ya uchumi rũhonge rwa Sarit Center, rĩu nduka ya Kabune hingũrĩte rũhonge rũngĩ mwena ũcio, ũndũ ũrĩa no ta kũringa mũcumarĩ wa mũico ithandũkũ-inĩ rĩa mwĩhoko wa nduka ya uchumi gũcokereria harĩ wendia wayo mwena ũyũ. Nginyagia rĩu nduka ya uchumi hingĩte honge 24 guothe bũrũri-inĩ kumana na mathĩna ma kĩmbeca marĩa memĩgũmĩire. Andũ-inĩ ha mĩthea Wonjoria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.